Thank you. Twacokereria. Tajira mundu erite mutumia wako. Ona ngikoni uramwikwa ma. Gucire mundu ule wa mwisho piu. No cio no woni wa njugu na ngugi. Mundu ule wa mwisho piu kuhura muhuri. Abatie kwa mutungatiri waku. No nyende wiciria ate mutungatiri waku muthuru waku mwathi nake akwira ni njiguite. Na rĩngĩ kiuga roho nĩ anjarĩirie. Nĩ ũrahũra ũmaraya we. Ona mukomete na njoro wa keyboard. Na mukomete maita matatu. Ona nĩ ndĩronio mukomaga ũrĩrĩ waku. Cione tai mũno. Rĩu Margaret. Rĩu rĩ ndigũkũria kĩũria gĩkĩ ta mũtungatĩri. No ngwenda ngũrie ta mũtarani. To ngũciria nĩ ta mũciari. Mũtungatĩri nĩ mũciari. Ũguo nĩguo mũtungatĩri abatie kwĩra mwanake ũyũ. Ndenda gwĩciria nĩ ndaiguĩra mwanake ũyũ tha. Tondũ atungatĩri ake ndĩmwe nĩ mwĩhoketwo mũno. Nĩ tũmwĩhokete. Tondũ tuonaga ndĩ kwĩ mũtungatĩri hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ nona most of the people mendaga gũthiĩ kwĩ mũtungatĩri wa mahikithanirie nĩgetha magacũvĩrwo kĩ. Tondũ magĩthiĩ counseling nĩ meragwo andũ mũrĩ inyuerĩ mwembe mũgaco problem yanyu mũrĩ inyuerĩ mũgĩcoka gũthiĩ either the third party akorwo arĩ mũtungatĩri ũrĩa wamwĩkire atĩa rĩu mwaremwo nĩ hau rĩ mwaithie kũrĩa arĩa mamũrũgamĩrĩire nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa mĩhĩtwa mĩhĩtwa na nĩ ngoretwo ngiuga he hĩndĩ njĩrĩgĩte kuga ngoiga atĩrĩrĩ mĩhĩtwa nĩ royo na itherũ mũno andũ makoyaga tarĩ ithako hĩndĩ ya maũndũ mega atĩ na ũkona kairĩtu gakona nĩ gũtheka rĩngĩ marandeka makaruta managi hau they don't know the seriousness of the marriage na nĩkĩo ona rĩ ũndũ wa kuoya maũndũ maya na itherũ rĩ ona nĩ kũigua mũndũ akwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiendaga gũkwĩhĩta ũguo niĩ nĩ nderagwo njokere nĩkĩ nĩ mũtungatĩri koguo it was not from my heart so mũirĩtu ũyũ I mean mwanake ũyũ rĩ nĩ athiĩte we nĩ ekĩte wega nĩ agĩthiĩte kwĩ mũtungatĩri na nĩho woria atĩrĩrĩ where is the church nĩguo iko-inĩ kanitha wĩha ithuĩ ta congregation rĩ tũkoragwo twĩhokete atungatĩri aitũ mũno tondũ tũĩ nĩo matutwaraga wabici ĩrĩa next uga mũkanĩtie uga atĩrĩrĩ kuma he mũtungatĩri wa cira next nĩ kwĩ Ngai kwĩ Ngai nĩtũkwo twĩkaga atĩ rĩkoguo rĩrĩa mũtungatĩri rĩrĩa mwanake ũyũ athiĩ kwĩ mũtungatĩri na mwĩra ũndũ ta ũcio kwanja onio ũrĩa mũirĩtu ona nĩ ũrĩrĩ wa mũthuri rĩu ona ũkarigwo atĩ kaĩ Ngai onanagio maũndũ marĩa moru Ngai agĩtakĩrĩ tha please no nanirie ũndũ ũrĩa mũru ndangĩonania maũndũ marĩa mega na nginya akanika njoro akoiga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia wake ambĩrĩirie kũrĩra na nĩ arĩraga nĩ bitterness tondũ ndahota gwĩteithũkia he mũndũ wa Ngai na ndera mũndũ wa Ngai nĩ kwĩna ona rĩngĩ nĩ mũruti akerwo never point na anointed tegidoro kinya gĩkanio koguo ndarĩ ũndũ angĩhota kuga tondũ nĩ akanĩtio na rĩu koguo no amenya hĩndĩ ĩno ndungatĩra mwĩra haleluya ndũkanagerie ndwĩkĩte wega nĩ ũkomete you see rĩu mũirĩtu ũyũ nginya ona akaigua guoya ona akaremwo nĩ gwĩthitũra Mwiga mena 6 months. Mwanake kĩhiko gĩaku gĩtithirĩte. Wathire kũrĩ the wrong person. Kũgira advice. Ingĩenda ũcarie mũndũ ũngĩ. Look for somebody else. Na nĩgetha ũikare thĩ nake na nĩ mũgũcokanĩrĩra. Tondũ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona ta inyuĩ. Mũngĩhĩtania na atumia na atungati nĩ marahĩtania. Akĩrĩ andũ. Njĩraga andũ just remember. No kĩndige kuga nĩ andũ. Tona mũtungatĩri hana gũtũra. Tungatĩri ti andũ. No mũndũ. Tungatĩri ti andũ. No mũndũ wenda kuga atĩrĩrĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ririkana wendo wa kĩambĩrĩria ũrĩa mwakendania kwanja tũtwarĩ tũretana na mwana metana thutha wa ihinda inyinyi rĩ ũkaigua nĩ ambĩrĩria gwĩrwo we rũiwe nyonaga athuri aya akũrũ ta arĩa moigaga mena mĩaka 33 magĩtwarana ũguo mũtumia atigĩtwo na thutha mũtumia arageria kũhiũha akeragwo atĩ hiũha no hĩndĩ ĩyo ndangĩageririe gũkinya ikinya ati amutige no rĩu ĩyo nĩguo ndenda kwĩra
andu miyuthi no rahikania kana andu marahikania iyo be ni mugwita na be mukinanania but nire kinya handu hangi ona yage gwika atia yage kumira you have to be very serious todo korwo hena seriousness kanitha ndungitigithanura kanitha ukiko kianyu niguo twi hamwe ndungitigithanura tondu ni mukumenya ni hitwa muhetire kuma kiambiriria ni mihitwa yari serious na riu na mungioka kwirwo mwanake uyu ingimuteithiria atiriri ni ambe asik for a second opinion kana second ambe atige gucoka hau na muiritu uyu ni njoya na ruo muno ni tondu ni ndungata ya Ngai yaririe maundu macio na kwanja kuga ni aronio ni mwana uyu amenya sincerely ndari undu tocio ekite ate nikugo mwana ke uyu ni kwenda amenye haha ucarie mundu ungi wa guteithia tondu kanitha haha ni ufirite turitie where is the church haha kiko ge mwana ke uyu ti wothe tondu waku nduvirite na wakwa nduvirite na no wa mwana ke uyu ni ufirite mwena wa kanitha it has failed iguri ngwe mwana ke uyu ni mwana ke ingimwira atiriri nethe counselor kiria ethe counselor uyu kumateithia a marriage counselor amateithia maikare thi na kiko kiki ni gigucokanira to na nona matirakigite kana kahini matigite ginya kana matiganite meri 6 na kana to ni aroiga atiriri ama imireirio muthenya wa mbere kana message ni no kari akiona ni ciana ciake arahe athi kwe ndungate kionio ona ni muguthe mau ni muguthe mata ni ritho ria roho ngaho oye ni ngoiga atiriri ni akiati ni acokerie giko kike ni gucokea ni ndanakorwo na ingi niguo ona aingĩ we ona ndirite mweri itacokanirie kingi na kiu ndingikenda gukiaria haha no ndenda gukwira ati ni icokanagirira he Ngai ni gucoka na ngiko mwana ke ni ndete muiritu ni gigucoka tondu wa riri uyu ni mwiga mwi pastors mutiri andu pastors ti andu tugatire no tucokeria no to me they are human beings niguo maka naguo wega wa Ngai ri wa maikurukira ri magacenjia niguo wega wa Ngai wa muikurukira magacenjia magatiga o mundu makeherio tungata-ini twi hamwe o mundu ukehera ki utungata-ini na Solomon oigire atiriri ni ndikwenda maundu maingi Tony oritio kiria kwenda ithe Ngai ndamuriti akiuga ugi riu na watungatirire ni hoya Ngai amahe ugi nigetha tondu guka kindu kinene tondu na watungatiri ni makoragwo ina fix ringi ni kuhitanirio kuria ona mohiki maingi ni kurathi mohiki makagwo na kunino na mweri ukore ni meka atia ni mahitania muingia koria ati ciana ici niguo ndoranite na cio ri counseling na ngamera maundu mothe ri what is happening iyo nake akarigoriwe kwambiriria ku na mutahoe nigetha Ngai akamuteithagia kurugamia micii ino kanitha ni ukuriga hario ri thank you mutungatiri tugithie toro wega na muri andu na magä tungatiri ni andu na nie nduire njui atungatiri ti andu tondu atungatiri ona matikara guku thi atungatiri maharukaga Saturday maharukaga Sunday rucini makinyaga kindu 11 moimite kuria kuri ithe witu to matikara muhuro uyu wa thi wa gwithahia na maundu ma tuhu ndeto yo imariri na tiothe turenda kugatia ndeto yo ima haha mutungatiri na ngwiciria ni ukuhutia hau kiumaga kana utarani ucio wari mwega nigetha tuhote kuhutia kiuria kingi haha na kio giki ni kia assistant nake ri nikio ndaiga mutungatiri ti andu tondu ndaiga atiri I never thought in my life that this could happen especially from a pastor ndangeciririe akoiga ati kwanja in quotes a pastor I trusted. I was married and unfortunately my marriage broke up. And so I was introduced by a friend kwenda huduma. Okay. And I started going from one church to the other. Kwaja huwa kaya dekira one to me. Up to the point where I went to, in quote, a man of God,
who told me all my life. Ule wa muonire ginya mara. And described my former marriage and what have you. And I trusted him. I went like 3 times, and the 4th time, he requested me to go alone, not with my friend. Aviei? Alikuwa anatuhudumia kwa ofisi yake. Okay. When I went, he told me to be open to him. Nimwambie since tuliachana na mume wangu, how has been life. For sure, because I was so much heartbroken, nikamwelezea how I was suffering from a serious disease called dry spell. Dikano mlimo sio mtuka. Wakomero neke. Kede idea no tu kutu. Dry spell. Komero neke. Dry spell. And after looking at this man, he changed his countenance. Ageshe jiodhio. Ore drama talidia. Ageshe jiodhio. And because I could see the whole body of him, some other parts started derivating. I'm sorry to say, he slept with me, not leaping, because I could not control it. His touch was unstoppable. Nakala na mimi mchungaji. I hated the church. I hated the church. I hated the pastors. Unless muthingi kweregeria murute irima riu ndaguire. We iyo ni ndito na ni njega niguo tondu number 1 nyambe njoke haria nini. Yes. Mehito-ini ya kihiko niguo tuga kiria kingiingira atathe kandu igana kandu eri no gikuo he mundu mwandeithirie muno tanagira kiria keri. Yes. Nona magathi makome nyamu igire no nyitha. Yes. Na ha gatagate hakona kapini ya mbara kanyithanagia no magathi macio ni mahigukaga mahigukari na hano ngwenda kwira hujia memenyerere mahiguka uguo ri no mahingure mahiguke hari iguru no mahiguka uguo ri ni matigana ni thina kapini gaka ri ni kimito mwetire no ria mweranire kapini gaka ni wendo koguo mahiguka uguo he hindi kinyaga magacokano ugacokia. Yes. Wanyitha nake ngwire hano huje turagwira wewe muhuje uko we gatagatika magathi maya ile mahigukire macokanu mano ukurengo yenema wanyitha tondu haima thina. Yes. no ni mekathia macokanu. Yes. na hano wona mundu oima athi kwe muhujia akaheo mataro matari mega magathi macokanu ri ukona mundu cio niora kanitha riku ni makanitha tondu riri ni ngirie gatagati kando eri medaine aya maika kanzo ni mega tiriri no go advice uri ogwika. Yes. No dictate uri ogwika. Yeah. Uri ogwika maitha no woka. Yes. Ori ni muhunjio cio ni ngiamurire thina otharia ti mwega no ndiamura niwe. Yes. Maitha kuguri no ruha ndira wokire atiriri magani mekire atia ni macokanire na macokano ri eke ngwire matiga kiria ke gatagati ke maita maigana maita meri rucio ni ugwati haya niguo advice na muhunjia nayo. Yes. Mundu woiga ni athie athi kwa muhunjia amukora amwira atia amwira uhoro wake iko giake na muona ni aronio biu acoka amwira mutaririe kiko kera thina ri athi kuri arata murata amu introduce huduma nake ngwire na haha ni ngwari tumuhunjia hallelujah amen jugete nini. Yes. Nona mundu angirwara pastor Margaret nake ngwire he hindi ungiheo dawa itagwo overdose wanyitha na rikio ukithithiri thibitari njega wambaga guthondekwo wambaga kurio he kundu kungi urathiite he dawa urahetwo tathi urehe
nigetha ndagitari ri ndagakuhe ndawa I see. cingihurana na ndawa ino ingi no nyitha kana akuhe dose nende gukirira mwira ureka thia no nyitha takijuka kiugo giki na ndiri na uru na aria meka menes ni ndika huduma ni ana kiugo riu ri ndikwathiriri Yes. hindi ya woka gwakwa woka wina thina umenye handu haha ri ti ngai uretha nikijuge tiriri ngai niwe ucubaga mathina maitu Ngai niwe ucubaga mathina hindi ya woka gwakwa in the name ya ndina thina wa family ni tofauti Yes. na uria ungiuka guteithia kiuka gikiro igathia That's true. no ita point yakwa Yes, niguo. koguo ri no metiriri ngai tugithi na ihita Niguo. kana tuthi handu njori atiriri uko na ngiri muhuko ri ngiri wone magana meriri farari ni utigaga Ndio matiga. nige ukiri na ngiri Utaka ikigana. Iyo mbeca. Akiri bia. pass Yes. ndio wiki hindi ya mundu yathi huduma hari ja kwa ya ngayuga ndiko ndukuririkana ngiuga ahuje ni igana wa kwita wa gwitwo Na gwitwo ni andu. Yes. Riu thina wa na thiriri ugaku disan ni muhujuri kwa wathi kuriwe wona athi huduma ngiuga tuwira hakiri Na no igwa ni aronio. athiriri ke gwire dirani di ona roho ugiuka wina thina gwaku menye undu wa mbere hengaragu nayo is that true Niguo. Ya nduire. nginya hau hamwe ti anduire Dry spell. riu ninde kugaza to dry spell ndio kuthiriri mundu uyu kari ni ndita muhunjia na mundu ndadi mundurume Yes. woka waigira na hana kuna gusoge Uje mundu rumene mundu. thikiriria gusoge tu salire ya raini kana hujia ni andu to nyathinde kana thira kiuga hujia ni andu hujia ti andu no ndigwo bagucokia ndio kuthiriri mundu okari hindi ya oka eiturura na haha atumia ndamuthaitha especially eroreri a Muthingi TV Niguo. na muno muno kibindi giki gia kwirigeria Niguo. ndamuthithi ndimurorete ndimwetiriri maundu mangi tiga guthie gwiturura muhunjia maundu mothe why Niguo. tondu muhunjia uyu ri nake no mundu Ni mundu. tareke kwire mutungatiri muimo njiri atiriri mutumia guka akamurani ona ndara akuhia ndeme agicana kahiu nako ya nguo roragara ajatiriri Ikiwa muhunjia ngiriria ndiriri mundu haria kahiu karakararire Nakia kuwina mianga. na wina hakiri no menye ritho rithira kuona haria hona ndenda kuona hau mbere Riu nikio ngwenda gatiri mutungatiri. Tondu riu ri muhunjia no nio. Atakiri mundu. atiriri Kai muhunjia feelings. kegwire mundu muhunjia no nio no menye onawe ni urona ni wanyona kuri gukunio ndiramira ndiramira kugathiriri Kirema ndigatiriri. Nona harathesha no. Muhunjia ne mundu rumeri. Nio nio. Tondu niki muhunjia ti mundu. ndikudiga kugathiriri Thoma muhunjia matikienda gukira. urenda kundindika njokie kia Margaret haha njuga tiriri Niguo. muhunjia ni mundu Muhunjia ni mundu. muhunjia ni mundu the difference between muhunjia na rume aria angi ni anointing iria ngai akite atia No ria mundu rume ungi wothe agika muhunjia. ai wira thimu ngona namba ya my wife no yero kugathiriri to dikiga haha ugwe wira mu ria thimu ria tiriri ito no uri ito ukendindikire nawe ngugitiriri umuhuru mu ria tiriri muthuri ucio mwena ake muhunjia ucio uretha muhunjia ri Maundu mara mekamo. akomage thina kana maoriri okay ndikona Kaka nyumba yake. ndikona choki kikuye tondu wena ni undirikire muno Kada imuhunjia na wakeri. Kaka nyumba yake. ndireka tiriri kanyumba no agi no ndigukuhitha mariraga uria arume arenge mariraga magitia ki thanio okay Takikure pastor na Margaret takikure no Samson ni ari mundurume Niguo. no heki dwari nakio tofauti na arume aria angi and that nikio oigire tiriri erie Delila niri ingiejo njuiri
Nonyita Yes. igejwo njwire igetweka I can be as weak any other man. In other words, utiganu wako my friend George. Yes. Pastor George. Utiganu wakwa ni ati hena udungi Ngai ekirite thiini wakwa njuire yo hena maguta ajitireirie he gutengo ndengetwo nonyita nigetha riri hote kureithia ng'ondu ciake. Are we together? Koguo ri ndekwa atiriri na kanitha juge kanitha umuthi uyu andu othe mangioka mera mobiru me Adamu thutha wa kwihia nonyita mbere ya kwihia Adamu mbere ya kwihia ni ngugo u niti rwaini ile utuku andu othe mangioka me uria mobiru na thuti ya Ngai muhunjia haria nake akorwo ahana uguo na thuti ya Ngai ambie kuhunjia ahunjia irio njomore nonyita ndele kuga tondu riri mambo ingine pastor sio roho mambo ingine ni kuona naona niguo you see unaweza uona hali umuthi uri ukuitha ai ndigwiciria he ndana thie so ni kugota mundu tori kugota mundu kana kigotio nawe ndigwiciria he ndwana thina thiini ugetaga Janice ukamwitaga dada yangu thikiriria he marĩtwa nĩ macenjagia magacenjia tondu undu ucio riu wacoka wike ore na gutire mundu ciaragwo ona kurinu gutire mundu uri wagia kana gacio kwena kiremba nigu urona acha nigu kaka nikuhokohagwo na njiriria bishop wagiaga niguo na njiriria cukura igiaga njira niyo nonyitha koguo ri ahunjia they are a human being koguo na njira atumia matige kuiturura atiriri koguo okay one atira iturura he muhunjia araiturura he mundurume kegwire exactly ni mundurume tumetiriri ndungiuka wambia kunjira ni ona renda kuhura arandarurire nyamu iriku iri ahuki namiona niguo ojikage ukage taroha hano no it cannot big how ni extreme nwanyitha kumuni mundu ucio ni nake ngwire na njugio ringi thina wa rume ni umwe Ngai uria mbiria rume ni tofauti na wadada niki tondu riri mundu rume ri angibatara ni undu ucio guti mundu tangimenya ndungirigwo nwanyitha ukura mfutano wambia kuhabararia riu ariga elevating no elevating ndire kama kiria nwanyitha nake ngwire gutiri mundu rume rite guconoka you see yes toro atiriri unajua ndio mudhe mere katigu yes take nguri ugana ndakuja nguri ndakuja igotiri na kira yari ndenda wikathe nguo renda kuhura kana withambe naguo ugana regeria tayo uguo ri na hena ngima ndenda wikathe kwikira naguo nawe ndikurewe ukana wera njuri kwihuriria ugana television yoka ri renda thia ko na dress no mundu mayari no mwakana atarori aitu mumenye ati ahunjia ni andu number 2 ungigatwa guthie counseling na ha munyite niguo mugithu guthie counseling kwe muhunjia muhunjia yes ndukana thi counseling we muiritu kana we mutumia aikorwo muhunjia ndari na muka ndugathie yes tubateithie riu niguo tondu rindi yes aikorwo no njike kiugo ta kiu ri mutumia wakwe hau ri uthi kuiguikana ati kuiguika it is true ona na gutiri ndu jaru kwira mutumia to ngwireri he kiugo hau ndumwe na ndikura kucokera ndiwini kia tuma uke he undu umwe turirie Margaret atwire ritwa ria kindu kimwe nda yatwira thikiriria ngwire nari watwira umuthi uyu ri mutumia wakwa haha ri yes mutumia no akorwo ena wiathi wakuga tiriri ni haria harandura ri agwete mutumia wako kana atwa kugera njira uguo mutumia njira yehe aragweta riri mutumia guteithia gukwira no anyita he ciugo ni ta mundu rume ona ndi muhonoku itangiaria na mutumia wa kanitha but my wife
no igathia ko counseling ya guthie kwanja muhingirite handu no office ri ndio kuitha waigira mutego-ini wigithinjiro na wathaka ya igwe office ri no ugathikuri pole piro oiga no wekire the touch was that touch take gwire pastor especially our Pentecostals. Yes. Tumezoea kuombea watu. Tunawekea uso. Tunawekelea kichwa. Tunasema hata mbavu. Naona hata mbavu ni kama zinakuuma. Naona. Hata ufa. Alafu unateremka, unamwambia katika unaona. Sasa ukitingiza uva namna hii, ninakwambia akiwatiriri touch yenyewe. The resistant. Akiwatia. Yes. Nigi madu fazitema tiriri. Matigathie counseling iko ni counseling ni matigathie niguo ni tako sample yakwa ri ni madare de kana msamanio wa young mothers niguo na ni mweka msamanio na young mothers ni kahinda kido 2005 2006 niguo ni mweka counseling ni ubi ukaginya atumia ngimati yahonoku makiabagia ukaya seminar yakwa so one day a sister ukakejera pastor sinikune kado tondi ajana mutumia wake wakwa digithie na ode nyiki so akija tiriri mundu muri raturutari ni mega muno no koru ko ngai aguteithia no igwa uria ndirona kira kwa kuona ni tofauti ndio rona naki uria ndirona ko ngai no aguteithie ni turare mundi kuria ciuria ingi mutumia ko no kutikeke ukamutika mutie kakaru ugatwiraga ngimenya riu uyu oyete mukwage kira kiana akanginyithia gasturu arenda tu okagutha uguo nie njike jega seminio hindi ndurumya ndurenderio ni free kunyitha kuurenda kwatiriri uhoro wa hujia ri gwika counseling mariki iyo tafadhali watie mehingirite na ungona muhujia ura insist yes wita mutumia opposite sex uke wiki it's a matter of time ni uramenya ni kia it is a matter of ni ringira giterenge-ini niguo tondu kuitha yes njira ndutiriri tawe ndithega nginya guthi ona micii ni ndi nyingi tondu nguthi kwa mundu mucii mundu cio kwenda kugira mbure na we mundu akenywa riri kiria tiga guteithirie ni yes kigigira complain ke tondu riri we gwake niguo niguo acoka kwenda ngugabu owe gathia niguo kwa hivyo watu asiene watire nini matigatola githie njiro-ini ona mbu giati matikane ta ndego anotinie ile twara githie njiro kana yathi guthinju riu umuthira kamera ino ino juki athi ugihoro thaa cigana koiga na yenya tandiaritie kamera twathi toro riu na ndaigua ndambia kuigua maitho meka kwaigua makirura riu murigo umuthi kiria gituma ugwe muno mwena waku mutungati ni njui ndeto ino tutiranina ndikithira tondu ndeto iria iroka ri no wega tukirikagia tondu ndaigua director kinjira atiriri akoro ithu tutiraigua gukoma nenda guthi gukoma okay riu ni ndacokia ngatho ndo wa hwaini ucio tondu horo ni tari twambia uria ndaigua wakinya ri tari twambia no riu njuge ashirika akwo thina mageithia muno especially na karayo si no thina mageithia huja tutungataga nao na makiria ngeithie my mom kuria Kanyanjara kwa my sister na my sister ndakugeithia ninguira mam wiki ino niguo undu ucio ungi wa mwisho haha ni gurikia naho niguo njugio my wife hawacu ndiroka na tinde muhunjia ndi muthuri waku ndi muthuri keregerie ndi muthuri Margaret ngai akurathime ni umuthi girl child ndina ndiramenya ni atia girl child ni gathufu kambire kumika anona girl child ni oria kiuria hau uria yekirwo ni girl child ambire ati kwihitha nywe gathufu ngoro no ndungi twera ati ndi twetekira gakoma onake riu girl child ndiri na thina ni tondu he kaundu gokire niguo na nika hotomiria hanini nikio ndikiheire pastor mundu niguo
Pastor Mundu acokie kiuria Pastor Mundu no igare Pastor Mundu ni acokia kiuria Pastor Mundu ni acokia ciuria na riu ndando cio ni ndamuiguira tha no tukihoya Ngai na Ngai amuteithie acarie kanitha uria egwiteithika na athi kanitha ndakarore pastor eterere Ngai to igwa pastor Ngai tondu pastor ni mo ona kenega dry niwe moiga koguo ni thank you ni twathie wega na gukorwo ni undu ni I mean debate ino ni nene ni jarie very wide ni jarie na ni go ni ndamoera ma pastors tondu ona misi ya pastors ina mathina kwina ndigano tone andu kwina ndigano thiini wa tungatiri o iguru rigie ndeto eriku ukona mutumia ni aregenyukire kana mutungatiri ni aregenyukire na ni tugukihoya Ngai ni tondu maririkane mwito uria metirwo tondu ni andu na ithuĩ Kristiano na ithuĩ reke ituhoere andu aya tondu na ingi most of them ni ithuĩ turamacokia kuu koguo tumahoere nigetha Ngai amahe hinya wa gutoria na nigetha kiria metirwo magakiinukia mwathani arogocwo riu ni ndenda kuga uhoro na njuge ni ngugeithia he mutumia wiho witagwo Ruth kana mama Faith agikambura na murata wakwa ni arumagirira kiria ni arugamagira kwigeregeria ni njira ni rumagirira na ingenagio ni mapastors macio mukoragwo mwina koguo ndamageithia na ngeithia mutumia ungi my friend witagwo Jennifer na a Christian atuthomaga nao kanitha wako ni ngenaga muno ni tondu ni moiga ni manyonaga ona kuhe I mean kunjikira muoyo nigetha tuthie na mbere koguo Ngai aromurathima na mwike wega nganga ni ndiroka ni hwaine Sunday we ona ithe ndwera wacio ni uroka ni ndiroka ni koguo na urathie wita Margaret na nguka ndi mutumia waku thank you so much Ngai amurathime ni ndo thank you very much asante sana riu andu nao mainuke thank you murori wa muthingi na ngwiciria ngikorwo he tabarira ubatie kuoya kiria giothe kiario haha nino tondu nigetha tuone kanitha twerwo kanitha wiri haria Kristo autigire kanitha ndurite no riu ni kuri na miregenyuko ya andu acio igwa na mutungatiri ni mundu koguo ukiiturura ri kuwa na mipaka ujue ucio rera no korwo nake turitio ni the strength of the Lord is my joy tokona gwakeragwo utaio ne avyu sasa rena ni uthira hau kuiturura riu ithang'ani okira akenyina ang'ani akuria me Ngai karite o ka no ikaririo tuko mwega ndusema rucio tabarira-ini ya ikija muthenya rucio Jumatatu Muthingi TV thank you hey mundu wa goro have a lovely night